boost immunity wa kweheria mathina mada wa kuiga mwiri waku wina hinya tulie mungei yes ndiria nguheaga tumahuti tugacaika indigenous leaf stick ena mungei ukoragwo wikirite mungei ukoragwo ukijua mungei na ningi ici ni nyeni Monica ici ni nyeni ni cia kuria na thukuma ni ukuria na thukuma ici cia mungei yes ici ni gallant soldier etagwo gallant soldier ici na waka nyingi araheka ati arahe polisi urona haha ugutua muthungo tweterere utuoyo utue kindu iria ciothe nguthi nguonetie rugire cie nyeni haya ria ringi urona ni riri kuharira guthungura riri gaka dafifi gaka oxalis gaka ndiri akiriria makaro nduri meguku tarora die ngogikimu akire wa kuria dafifi eni akuhe gacumbi kega muno dafifi ni aliagwo ngamukira saladini ni ma no anga twakirwaraga hindi iyo haro kiria ngai okiragia ngai o ni uri wa muona uyu arehaga fatori kuyu karo tondu ratira turia kega waria ya gukuhe gacumbi natural kaya ngai akuhete so niko twikagira saladini dafifi etagwo oxalis koguo amwe tiga kumute ukamutinia ukamwikira gasaladini ukaria uyu andu aingi mamuona makamumena mamuthuire na ndonekaga raithi na no we uria etagwo ati uyu etagwo chamber bitter nyanungaca ndanungaga no chamber bitter ri no noguo no wako nina kidney stones ngai ici ngai atuhete cia kunina kidney stones uria kidney stones wina cio ciaraga ugu gaka kaninaga kidney stones gathira gaka kaikurukagia sukari murimu wa sukari mundu na diabetes blood sugar igaikuruka I infuse yes you infuse in hot water unywe mai macio ati wa mweta uyu chamber bitter ngoretwo ngisari uria etagwo na gikuyu uyu die ndamwona etagwo chamber bitter na uyu mwiroreri no uyu uria emukurakuru uyu no ngiwitagwo wanjiru mwikuithia uyu wanjiru mwikuithia ngimutie gwekaga no gukua uyu ni maigoya na ni njoi wira uria twarutaga naguo hindi yo ya tene ni hindi yo ya tene ri niguo ni mareticio ni muhiriga wa maigoya family ni ya mint family ya oregano na ndimuhuthagira woka hydrotherapy ungiuka kuria guthambia bathtub-ini ni ndimugwikagirira bathtub-ini tondu wa mbere ena thabuni angikio mai-ini arigithwo ni arutaga thabuni na ni thabuni natural number 2 ni eguteithia skin yaku guthera so we ukiona maigoya ma guthikiorori ndirona maigoya ma gwika ate ma guteithia skin no uyu ndakiriagwo ndugakire uyu maigoya ndariagwo hena mundu haha ndigwiciria ni umwe muno tondu maita maingi hindi nio mamui etagwo marjoram ni uyu munene na no we uyu actually etagwo marjoram ni we uyu handite haha marjoram ri aguteithagia ku relax ni uri wathi nduka cia hindi ukaigua cia nunga kaundu momithagia mumera uyu macoka makamucina uka relax no kahinguka mahuri terere ndage no akiwona ni uyu ni guocio ni wiriga gututhomithia githomo kia mbegu cia terere uyu nake no wathakaro chamomile that is chamomile okay chamomile ni mundu mwega muno ni akenaga muno riria taru we na mieri minini muno riu tutuaga gaka kahuti gaka chamomile wona woka hydrotherapy tuguthambagia na chamomile but ni tukuheaga nigetha ukome na kwi andu nyona mahandite kwao micita mahua matoe niki kiu matekumenya niki kiu koguo tihua ni kindu gia it is edible ni tumaga menstrual cramps cicithire ni tuma mundu wina muscle tension cici reduce ni tuma no withambe nayo actually you shower with this queens aria akuria Egypt mathambagio na herbs na chamomile yari imwe ya herbs icio ni me mathambagio na herb ingi haha etagwo lemon balm herb ndigwira ni andaga kuguio nigetha anunge lemon balm ri aingataga rwagi anungaga wega atumaga kanua gaku kanunge wega koguo no ario yes ndiraguthondekera toothpaste nake uyu lemon balm yes anunga wega no rwagiru muthuire rumwitigirite muno so that is lemon balm akurite uguo nginya haria uyu nake ni mint ire ya kawaida ire andu moi mint ino etagwo spearmint no kwi mint makiria maigana ria 30 uyu anunga wega ucio ni muthemba wa mint yo nake etagwo lemon balm
ndare ndukimiũĩ ĩrĩa ndare nĩ ndĩmĩũĩ ĩrĩa ĩtagwo mulberry mahuti nĩ watũrire tũkarĩaga mahuti tũkarĩa ci nyeni koguo kuma harĩa tumire Monica thaa ici tũngĩrĩte ngima tũngĩrĩa rĩu ngima harĩa hena mahuti ma mulberry no infuse kana ũrĩe ũmarĩe mekĩrĩa ũmarĩe me nyeni mũcege ti ũrĩa mũcege onaguo tondũ kĩrĩa wathungura kũringana na ithuĩ ũyũ nĩ mwana mũcege na kĩrĩa ũngĩ nĩ mũnene atiriri na riu kunwamya rimwe ni turiraga ati kwina ngaragu na indo ici cirekũria mũgũnda mama tukamunyaga ateneria yes ucio ni mũcege na nĩ ũkũrĩa no ũrĩe nyeni no wĩke ati na ndare ciakwa nona nĩ cikũrĩte haya ucio ni mũthũnga ũyũ nĩ mũthũnga ũrĩa mũno nĩ wendete kũndũ kũmũ haya ũyũ nĩ rosemary haya ũnjĩrire ũmũheaga kĩ ũrĩkũ ũyũ ũnjĩrire ũmũheaga kĩ ũyũ githĩti mũkengeria ĩni wa mbuku wandering Jew ngai ũyũ nĩ mũkengeria ũrĩa tũheaga thungura icio nĩ nyeni wa mbere ati yes mũkengeria yes wa kerĩ nyeni mũmera ũcio ũngĩkĩrwo maĩ-inĩ mahiũ ũmenyere kũmĩnyua andũ arĩa mena menstrual cramps andũ arĩa me thĩna wa kũgĩa periods ciĩruo mũno mateithagio nĩ wandering Jew mũkengeria yes ndũgũkorwo na kiu mwĩroreri ũtuaganĩria kwanyu tamaka nĩ kĩndũ kĩa bata mũno mwĩrĩ-inĩ waku ndenda gũkuonia rĩrĩ ona haha nona haroneka tarĩ oria o nĩ gathenge gaka gothe nĩ gathenge nĩ kũharĩrĩria thuri agũkũ nĩko gakai ĩni katarĩ wae ĩni kau ndũrarekia aca ĩno nĩ ongerea nake rĩ no ko wanamuona handũ ũcio nĩ mũcege wanamuona handũ Uyu etagwo Murunga anake. Yes. Murunga anake. O wetwo noguo arungaga. Tondu noguo athondekaga thuri ta ũrĩa Billy Horny Goat ithondekaga thuri. O nĩ mũthemba ũmwe. Nikio eragwo arungaga anake akamarungaria ũguo. Makagĩa na hinya. Infusion mahuti na mĩri na kĩndũ gĩothe no rĩu nĩ mũgima mũno gũcaria twana. Na nona nĩ ciĩranaga cikũraga hamwe ũyũ na gathenge citũraga citwaranĩte ũguo matwaranĩte nona marenge ithuĩ nĩ tũrĩte mahuti tũrĩte nyeni cia marenge fiu gũkũ ũyũ nake nĩ meloni ũrakũra haha ũyũ nĩ melon nyanya tũrĩte ithuĩ tũrĩte nyanya yes na gũtirĩ mũndũ handĩte rĩu na afu harĩa hakiri na lavender ĩrĩa tũgũthambagia nayo woka gũkũ woka gũgĩthambio hydrotherapy na Niki nyamũ ici ranunga wega ũguo. Yes, rĩu ici nĩcio mũthondeka. Nake ti ũrĩa ngwĩrire tagwo marjoram. Ũyũ no Murunga anake ũyũ. Ũcio nĩ Murunga anake. Nĩ wamuona mwĩroreri? Murunga anake. Andũ aingĩ matindaga makĩũria rĩrĩ Jasmine. Matewa nginya metaga twana twao Jasmine. Ũyũ nĩ wĩtagwo Jasmine. Ũtukũ anungaga wega. Akaingata rwagĩ. Agatũma kũnunge wega. Agaikara mũkenu. Na lemongrass. Lemongrass harĩa. Kĩruma nĩ kĩraregire hau. No rĩu gaka nĩ kamũnda kanini tu gakũhe maũndũ maingĩ ũguo hĩndĩ we ngĩngenda ũke tũthi nawe nathari mũndũ ũrĩa ũngĩenda kũhanda indo ici ciothe twĩna nathari oke akue athiĩ akahande gwake wenda kũhandĩrwo poti-inĩ ũgakahandĩrwo poti-inĩ ũgathiĩ nacio mũgũnda witũ wĩna kĩndũ gĩothe true in fact idea ĩrĩa tũkwendaga gũkũhe na ndeto ici ciothe mwĩroreri nĩ atĩ andũ maragũra pots ũgatwara haku harĩa wakĩte ũkahanda mahũa mathaka mũno. There is nothing wrong with that. No ukigura pot ya ihwari, ukagura pot ya kuhanda your vegetables. Murunga anake, mikengeria, kangei, ageta kathenge. Ni muci waku ukiagerio na wa mapoti macio. Yes. Icio ciothe ucihande thĩinĩ wa pot yaku nigetha ugekaga atia ugatigaga guthi kugura thukuma iria irakuhe acid ukarĩa kĩndũ nutritious na waremwo nĩ kũhanda rĩ tũgakũhandĩra perfect waremwo nĩ macio mothe rĩ tũkomithia tũgakwenderia cinyumithie ugeka atia ugakĩci consume gacie maĩ-inĩ so thank you mũno Karo karibu ukahanda nginya nyamũ ta ici dafifi tiria ukahanda kĩrĩa mũthũnga ũngĩthi 5-star hotel ĩ wĩkoraga ici ciĩkĩrĩtwo salad-inĩ ũkenderio salad ĩyo 5,000 gaka na kahũa kangĩ ndĩrĩkuonia ithuĩ twahandaga mbĩrĩra-inĩ ndathiĩte ngagakora ngarigwo atĩrĩ katoya magĩkĩrie kahũa ka mbĩrĩra-inĩ kumbe nĩ irio haya mwĩroreri kĩu wonaga nĩ ria kwanyu tamaka nĩ kĩndũ gĩa bata mũno and that's why mũndũ informed nĩ akoragwo arĩ na hinya mũnene tondũ nĩ wamenya bata
wa indo ici thini wa mwiri waku. No ngĩkorwo ndũkĩrĩ na ha kũhanda rĩ, Karo nĩ acituĩte agaciũmithia agakwenderia cienyũmithie nĩgetha igakũgunaga mwĩrĩ-inĩ waku. Karo tũgũkuona atĩa? Gũkũ tũrĩ nĩ Thika Town section 9. Section 9 nĩ kuga atĩ wona waingĩra kuma Nairobi kana waingĩre kuma na mwena wa Muranga, hau Naivas, haha after Naivas hena roundabout ina kĩrina nathi andĩkĩtwo karibu Thika. Mwena waku wa ũmotho nĩ ũkũingĩra, bump ya gatatũ nĩ gũkora get healthy, stay healthy with Karo your health coach, R&B gate ya ngirini. Koguo gũkũ nĩ ũgũka wone maũndũ macio na ũthome, kwĩna nduka ĩna indo icio ũngĩgũra. Ningĩ no twĩ nduka-inĩ, twĩ taũni ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie. Haha thĩinĩ wa comment section nĩ tũkwandĩkagĩra nduka ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie nĩgetha na namba ya thimũ nĩgetha ũmahũrĩre. Ũngĩkorwo wĩ Thika na nĩ ũrigirwo gwĩka atĩa kana ko wĩ kũraihu na no wende kuorder, www.rnb.co.ke www.rnb.co.ke kana ũhũre thimũ 0750 621563 0750 621563. Nĩkĩ kĩratũma ũigue ũkĩria ngaĩ ũguo? Nĩ ta mĩgagatio. No arĩa mĩgagatio mũrĩa nini. Mĩgagatio. Nĩ wendo. Yes, it's natural natural salt. Aha. Haya, na tukĩrĩkĩrĩria mwĩroreri thĩinĩ wa show ĩngĩ itũ rĩ, tũgakuonia bata wa itunda rĩrĩ rĩtagwo kukumanga. Karo nĩ agakorwo agĩtũtarĩria itunda rĩrĩ rĩ rĩkoragwo rĩgĩka atĩa thĩinĩ wa mwĩrĩ waku ta mũtumia, mwĩrĩ waku wĩ ta mũthuri. No mũthuri ndũgakĩriganĩrwo mahuti maya merĩ ma bata mũno. Ũyũ wa gwĩta atĩa? Ũcio wĩtagwo gathenge. Gathenge kana Billy Horny Goat. Na kĩrĩa kukumanga njohi. Pomegranate. Rĩrĩ hakuhĩ gũkũra. Koguo mwĩroreri nĩ tũgũkorwo tũgĩgũtarĩria bata wa itunda rĩrĩ. But Murunga anake na gathenge, you really need them. You really need them. Stop wasting money on drugs. Ĩtagwo blue pill. Ũkagũagĩra kũrĩa lojiki tũkaiguaga karũgano gaku ngathĩti-inĩ. No, you don't need that. You need this kĩbũro na tarĩria thĩinĩ wa mũgũnda waku. Njĩtagwo Monica Kagoni na ĩno nĩ metha ya Kagoni.